Nĩ reri ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũcenjio ũkui wa athii o ũndũ ũmwe na mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ wona yarĩkĩrĩria kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Na o rĩrĩ ũrugũri ũcio ũtigairie ha nyeni na marigũ, minista wa ũkui James Macharia na aruna ake kuma ministry-inĩ itiganĩte nĩ mambĩkĩte thabarĩ ya kuma gĩcũa-inĩ nginya gũkũ Nairobi makĩhũthĩra mũgithi ũyũ. Maminista aya arĩa nĩ hamwe na Najib Balala wa ũgendi, Amina Mohamed wa maũndũ ma nanja, Eugene Wamalwa wa maĩ, mũnene wa borithi Joseph Boinnet gatagatĩ ka maabithaa angĩ anene thirikari-inĩ nĩ monanĩtie kũiganĩra na ũrĩa tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuga meharĩrĩria ma kũrugũrio kwa reri ĩno ya kĩrĩu nĩ marĩku. This project cannot be successfully completed by one ministry. It touches on many, many things. And to make sure that we are successful, all these very complex tasks must be properly coordinated. Macharia augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kuoha thabarĩ ĩyo nĩ kũgerera kabirũ ũrĩa tabarĩra ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũtigĩrĩra nĩ nginyanĩru mbere ya ĩrugũrĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri tarĩki 31. This very historic event, for which we shall be having very senior guests from China and our president and the entire government, make sure it addresses the expectations of Kenyans. And I believe that it will make a major transformational impact going forward. Tabarĩra ĩno na ĩrĩa nĩyo nene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya gatagatĩ na ya irathĩro ĩrakorirwo ĩkĩoya kahinda ka mĩaka 3 kũrĩka gĩcunjĩ kĩa mbere kuma Mombasa nginya Nairobi na nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere nginya mwena wa Gĩthumo.